Gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ thĩinĩ wa thĩ mahũthagĩra guoko kwao kwa ũrĩo, gũgĩtuĩka no gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa andũ arĩa nĩ ta andũ milioni 700 makoragwo marĩ a guoko kwa ũmotho. Guoko gwakwa kwa ũmotho kũrutaga maũndũ mothe, okorwo nĩ kũruga ndugaga na left handed, okorwo nĩ kwandĩka nyandĩka na left handed, ona ngagwĩciria ndĩciragia na left handed. Ũyũ nĩ ũndũ ũtũmaga arĩa marahũthĩra guoko gũkũ kwa ũmotho moneke ta maraikana ũrĩa gũtagĩrĩire, o nginya aciari amwe magakinya kũgiana kũgarũra ciana ciao itige kũhũthĩra ũmotho. Kuma family-inĩ nĩ ndarĩ njĩtĩkĩrĩkĩte, no rĩrĩa ndambĩrĩirie ndaingĩra thukuru, mwarimũ nĩ ageragia kũhe pencil nyandĩke na guoko gũkũ kũngĩ kwa ũrĩo, na ndirikanaga ona kĩrathi nĩ kwarĩ na kairĩtu kangĩ karĩ kamũrata gakwa kandĩkaga na guoko kwa ũmotho, no ningĩ gagokaga thukuru kohetwo tondũ mũciari arenda kandĩke na guoko kũngĩ kwa ũrĩo. Andũ aya guoko kwa ũmotho no nginya mebange ũrĩa mekũng'ang'ana na ũtũũro, kũrĩa indo nyingĩ ithondekeirwo andũ marahũthĩra guoko kwa ũrĩo. Mamwe ma maũndũ marĩa magiĩkaga namo mũno nĩ ta kũhũthĩra magathĩ, kũhũthĩra kambiuta, ona kana kũhũthĩra indo imwe cia riko. Nginya ndaingĩra campus, ndirikanaga tamu ya mbere, desk nyingĩ kana kũrĩa ũrandĩkĩra ikoragwo ithondeketwo mwena ũyũ wa right, na kwoguo tamu ya mbere nĩ ndagiginyanaga kwandĩkana, ngandĩkĩra desk yakwa nyinamanĩtio ũũ tondũ kadesk kau gakwandĩkĩra ke mwena ũyũ wa right. Kũndũ kũmwe ta bũrũri-inĩ wa India, andũ a guoko kwa ũmotho nĩ matũngagio mũthutũkanio mũnene, ũndũ atĩ ona matiĩtĩkĩrĩtio kũingĩra magongona-inĩ ma bata. Wĩ kĩrathi andũ mararigwo kaĩ ũrandĩka na guoko kũrĩkũ, we nĩ mahĩtia ũreka, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩandĩka na guoko kũu. Wathiĩ handũ andũ magakũra aya kaĩ ũkoragwo ũmotho nĩkĩ ũranyita kĩrĩa na guoko gũkũ. Andũ metĩkĩtie guoko kwa left kana kwa ũmotho nĩ kũũru, so ũthiaga ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ akũne kĩndũ na guoko kwa right, na tondũ we rĩu meciria maku na maũndũ mothe ũmenyerete gwĩka na left, ũgathiĩ woete kĩndũ na guoko kwa ũmotho, ũkaigua mũndũ akwĩra tiga kuoya na guoko kũu, ukamba ukarigwo nĩkĩ kaĩ wahĩtia nĩkĩ weka. President Uhuru Kenyatta na President wa tene wa America Barack Obama nĩ amwe ya andũ arĩa marĩ ngumo mahũthagĩra guoko kwa ũmotho, na mũthenya ũyũ ũkĩririkanwo nĩ mweke mwega wa kwĩra andũ atĩ gũtibatiĩ kũmakania guoko kũrĩa mũndũ arahũthĩra, amu ithuothe nĩ tũiganaine. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.